Kaunti ya Nyeri yoikaine muno na urimi wa gitunguru, waru, kahua na macani. No arimi kuhitukira thirikari ya kaunti ya Nyeri ni mambiriirie urimi wa thamaki migunda-ini yao, makiria arimi aria mari migunda minini. Tabarĩra cia kũheana ciana cia thamaki cia kũrerwo migunda-ini ya andũ ikoretwo inyitithĩtio thing'a kũrĩa arimi aingĩ maiyũkĩtie. Simon Wanjohi akoretwo akĩrĩma thamaki kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu, na mũgũnda-inĩ wake arĩ na ndemu nini iria arĩithagĩria. Waingira mũciĩ kwa Wanjohi kũhana ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ, no ũngĩikũrũka mũgũnda-inĩ wake ũkuona ũgarũrũku mũnene, amu handũ ha kũhanda mĩmera mĩgũnda-inĩ yake arutaga wĩra wa kũrĩithia thamaki. Nĩmetigĩrĩte kũrĩa thamaki tondũ mauga thamaki nĩ inungaga mũno, tilapia nĩ inungaga. Catfish nĩ very moderate na ndũngĩigua nginya mũrukĩ wayo, na koguo rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũrĩa thamaki no tũrona nĩ marenda mũno gũkĩra ũrĩa makoretwo makĩrĩa tilapia. Na to kũrĩithia tu arĩithagia thamaki, nĩ aciarithanagia thamaki ici. Thamaki ya mwera ĩthecagwo cindano ya kwĩrũgia matumbĩ, na thutha wa mathaa 8 thamaki ya njamba ĩkarutwo mbegũ iria citagĩrĩrio matumbĩ-inĩ maria marutĩtwo harĩ thamaki ya mwera na gũcoka kũrindwo maĩ-inĩ. Matumbĩ maya maikaraga maĩ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 kũrĩa macokaga gũtũrĩkia twana twa thamaki. No ona thirikari ya kaunti ĩkĩheanaga thamaki cia kũrĩma, mũhĩnga mũnene harĩ ũrĩmi ũyũ ũkoragwo arĩ irio cia thamaki, kũrĩa thamaki nĩguo ikinyie kiro cia kwendio ibataraga gũkorwo irĩte makiria ma 70,000, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩremerera arĩmi aingĩ. Cirĩ na thoko na andũ nĩ marenda kũrĩa thamaki mũno tondũ andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ kwenda gũthoma ũhoro wa thamaki nĩ marenda gũthoma ona kũrĩa thamaki, na nĩkĩo twakwĩra nĩ ũndũ wa arĩmi gũkorwo makĩũria mũno ũhoro wa ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩrĩa thamaki, ũrĩa mangĩhota kũruga thamaki. Nĩ tũkoretwo nginya tũgĩthomithania, toguo mona nginya thĩinĩ wa riko ritũ atumia nĩ mokaga gũkũ marĩ ikundi cia andũ 2, 3, 5 magatinda riko makĩonio ũhoro wa kũharĩria. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Wanjohi nĩ athundũrĩte njĩra cia gwĩthondekera irio cia thamaki kuma kũrĩ gĩko kĩrĩa gĩteagwo kuma thoko-inĩ, ona kũrĩithia igunyũ na gwĩthondekera irio ciake we mwene. Tũkĩendagia nginya fillet iria tũkoragwo tũfiletete, icio nacio ĩrĩ fillet tũmĩendagia mũigana wa ciringi 800. Urimi wake nĩ ũteithĩtie harĩ gũthomithia arĩmi aingĩ, amu atumia ona ikundi itiganĩte nĩciũkaga gũthomithio ũrĩa mangĩrĩma na kũruga thamaki, tondũ andũ aingĩ mahetagĩria mĩrugĩre-inĩ. Haha noho tũrathoma atĩ thubu wa thamaki nĩ ũrĩ bata mũnene thĩinĩ wa mwĩrĩ. Muingi nĩ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthomithia muingi maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ kũgerera rũhonge rwa ABDP. Iribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩamwathi kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.